Hello everybody, I am glad you have joined me yet again for another lesson of Let's Learn Kikuyu with me, your teacher, Mwariwa Magi. In our previous lesson, we went shopping. We had a conversation, we looked at a few places where people go shopping and even bought some. I am glad you joined me then, and now let's dig in eating out. The act of eating in Kikuyu is Korea. When you are joined by others to eat together, we say what you are doing is kurĩanĩra hamwe. Eating goes together with drinking. Drinking in Kikuyu is kũnyua. And when you drink together with others, then we say what you are doing is kũnyuanĩra hamwe. In this lesson, what we are doing is we are eating out, so we are going to make our order. Order in Kikuyu is gwĩtia. Hence, when you order a drink in a restaurant, what you are doing is gwĩtia gĩa kũnyua. And the same goes for ordering a meal. It is gwĩtia gĩa kũrĩa. So when you make a call to somebody to join you in eating out, you tell them, let's go and eat out. Nĩtũthiĩ tũkarĩe nja. That means the whole aspect of eating out is kũrĩa nja. And some of these places that we go to kũrĩa nja include restaurant, which we call mũkawa, hotel, which we call hoteli. Hence, when you make a specific invitation to go and eat in a restaurant, you say, nĩtũthiĩ tũkarĩe mũkawa. And the same goes to a hotel. You say, nĩtũthiĩ tũkarĩe hoteli. And here, I don't want to make any assumptions, so I ask you, do you like to eat out? Nĩwendete kũrĩa na nja? And if you do, you say, nĩnyendete. And if you don't, then aca ndiendete. I ask you, what is your favorite food? Wendete kũrĩa irio mũthemba ũrĩkũ? If it happens that some of the food you like to eat are the snacks, then you will tell me, nyendete kũrĩa cebecebe. And if you like the salads, then you tell me, nyendete kũrĩa mboga itarĩ nduge. And if it's the fruits that you like, then you tell me, nyendete kũrĩa matunda. So I ask you, what is your favorite restaurant? Nĩ mũkawa ũrĩkũ wendete kũrĩa? And you tell me you like the one called nyendete mũkawa ũrĩa wĩtagwo. I ask you, do you oftenly eat in a restaurant? Nĩ ũrĩaga mũkawa-inĩ kaingĩ? And if you do, you tell me, nĩ ndĩaga maita ta. If it's about twice a week, then you say, maita ta merĩ gwa kiumia. If it happens to be just once a week, then you'll say, ta rita rĩmwe gwa kiumia.
And if eating out is an everyday occurrence for you, then you say, o muthenya. O muthenya. And if you rarely do, then ndireaga kaingĩ. Ndireaga kaingĩ. I ask you, whom do you go to the restaurant with? Ũthiaga nao kũrĩa mũkawa-inĩ? Ũthiaga nao kũrĩa mũkawa-inĩ? You tell me, I go with. Thiaga na. Thiaga na. If it happens to be the family, then you will say, thiaga na family yakwa. Thiaga na family yakwa. If you happen to be going with your friends, then thiaga na arata akwa. Thiaga na arata akwa. If it's the people you work with, then thiaga na arĩa ndutaga wĩra nao. Thiaga na arĩa ndutaga wĩra nao. And if you enjoy your own company, then thiaga ndĩ ika. Thiaga ndĩ ika. I ask you about this restaurant you go to eat to if they have good food. Nĩ makoragwo na irio njega. Nĩ makoragwo na irio njega. If they do, then nĩ makoragwo. Nĩ makoragwo. And if their food is just mediocre, then aca matikoragwo. Aca matikoragwo. I ask you, is their food expensive? Irio ciao nĩ irĩ goro. Irio ciao nĩ irĩ goro. If they are, then nĩ irĩ. Nĩ irĩ. If they are not, then aca itirĩ. Aca itirĩ. I now ask you, who pays for your order? No ũkũrĩhagĩra. No ũkũrĩhagĩra. If you pay by yourself, then nĩ niĩ ndĩrĩhagĩra. Nĩ niĩ ndĩrĩhagĩra. If your parents still pay for your orders, then nĩ aciari akwa marĩhaga. Nĩ aciari akwa marĩhaga. If you happen to work in a place that caters for this kind of bills, then ndĩhagĩrwo wĩra-inĩ. Ndĩhagĩrwo wĩra-inĩ. I ask you why you go to the restaurant that you said you go to. Ũthiaga mũkawa-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa kĩ? Ũthiaga mũkawa-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa kĩ? You tell me, I go there because. Thiaga nĩ ũndũ. Thiaga nĩ ũndũ. It is a very clean place. Nĩ ũndũ nĩ hatheru mũno. Nĩ ũndũ nĩ hatheru mũno. All you go there because of the ambience. Nĩ ũndũ nĩ hathondeke wega. Nĩ ũndũ nĩ hathondeke wega. All the reason you go there is because of the quality of the food. Nĩ ũndũ nĩ harĩ irio njega. Nĩ ũndũ nĩ harĩ irio njega. All it's simply because it's a pocket-friendly place. Nĩ ũndũ hatirĩ goro. Nĩ ũndũ hatirĩ goro. Here I take you back to your roots and I ask you, what are the most popular dishes in your area? Nĩ ta irio mũthemba ũrĩkũ ciendetwo kwanyu? Nĩ ta irio mũthemba ũrĩkũ ciendetwo kwanyu? You tell me one of the dish that is liked in your place is fish. Gwitũ twendete thamaki. Gwitũ twendete thamaki. And if it's chapatis that you like, then you'll say, gwitũ twendete cabaci. Gwitũ twendete cabaci. I go ahead and ask you what food you dislike. Nĩ irio irĩkũ ũtendete kũrĩa? Nĩ irio irĩkũ ũtendete kũrĩa? If it happens that you don't like eating meat, then you'll say, ndiendete kũrĩa nyama. Ndiendete kũrĩa nyama. I ask you, what area do you think has the best food? Nĩ mwena ũrĩkũ wĩciragia wĩ irio njega?
Nĩ mwena ũrĩkũ wĩciragia wĩ irio njega? And if you think that the Central Business District has the best food, then you will say, ngwĩciria mwena ũrĩa wa taũni ya gatagatĩ. Ngwĩciria mwena ũrĩa wa taũni ya gatagatĩ. Now we enter a restaurant and we start with a simple hello. Wĩ mwega. We find the waiter and we ask, what is today's special? Ũmũthĩ mwĩna special ĩrĩkũ? Ũmũthĩ mwĩna special ĩrĩkũ? The waiter replies, today's special is. Special itũ ũmũthĩ nĩ. Special itũ ũmũthĩ nĩ. Then he goes ahead and mentions the day's special. We like the special and we make our order. Turenda gwĩtia. Turenda gwĩtia. Then we mention the special. The waiter asks if we need something else. Nĩ mũkwenda kĩndũ kĩngĩ? Nĩ mũkwenda kĩndũ kĩngĩ? And because we do, then we say, ĩĩ nĩ tũkwenda. Ĩĩ nĩ tũkwenda. And if we happen not to want anything else, then we say, aca tũtikwenda. Aca tũtikwenda. We enjoyed our meal and we say it was nice. Irio icio ciuma njega mũno. Irio icio ciuma njega mũno. At this point we want to pay, so we ask for our bill. No ũtũhe marĩhi maitũ. No ũtũhe marĩhi maitũ. Or we can also say bill. The waiter says yes, and it is that of Kenya shillings 750. Ĩĩ nĩ ya ciringi magana mũgwanja ma mĩrongo ĩtano. Ciringi magana mũgwanja ma mĩrongo ĩtano. We hand over the payment to the waiter. We say, ke. Ke. And in return, he gives us our receipt. Ĩno rĩthiti yanyu. Ĩno rĩthiti yanyu. At this point, we want to look at the scenarios that might happen in a restaurant. For example, is this dish suitable for vegetarians? Irio ici nĩ njega cia andũ arĩa matarĩaga irio ihutanĩtie na nyama. Irio ici nĩ njega cia andũ arĩa matarĩaga irio ihutanĩtie na nyama. And if the food is suitable for vegetarians, then they are going to say, ĩĩ nĩ njega. Ĩĩ nĩ njega. And if not suitable, then aca ti njega. Aca ti njega. If the waiter comes to you and you feel like you're not ready to order yet, then you will say, tũtiĩharĩirie gũgwĩtia. Tũtiĩharĩirie gũgwĩtia. And if after some time then you feel now you're ready to order, you will say, nĩtwĩharĩirie gũgwĩtia rĩu. Nĩtwĩharĩirie gũgwĩtia rĩu. And if you are given an order that you reason out that is not what you had asked for, then you will say, atĩrĩrĩ, ndigwĩtĩtie irio ta ici. Ndigwĩtĩtie irio ta ici. And if you are given a meal that is on the cold side, then you will call and say, no hiũhĩrie ici hanini. No hiũhĩrie ici hanini. I come back to you and I ask, is there food that you never ate as a child that you now eat as an adult? Kwĩ irio ũtarĩaga wĩ mwana ũrĩaga rĩu wĩ mũgima? Kwĩ irio ũtarĩaga wĩ mwana ũrĩaga rĩu wĩ mũgima? I ask you, at what time of the day do you eat? Ũrĩaga irio mahinda marĩkũ ma mũthenya? Ũrĩaga irio mahinda marĩkũ ma mũthenya? And if you eat morning time, then you'll tell me, ndĩaga rũcinĩ. Ndĩaga rũcinĩ. If you eat during the day, then you'll tell me, ndĩaga mũthenya. Ndĩaga mũthenya. And if the evening is your preferred time, then you'll tell me, ndĩaga hwaĩ-inĩ.
Ndĩaga hwaĩ-inĩ. And if you happen to eat at night, then you tell me, ndĩaga ũtukũ. Ndĩaga ũtukũ. I wonder, what do you drink? Ũnyuaga kĩ? Ũnyuaga kĩ? And if it's water you drink, you tell me, nyuaga maĩ. Nyuaga maĩ. And if you prefer to drink milk, then you tell me, nyuaga iria. Nyuaga iria. Now let's give this time to possible complaints. Like for example, the order has taken so long. Irio iria ngwĩtĩtie nĩ ciaikara mũno ingĩgoka. Irio iria ngwĩtĩtie nĩ ciaikara mũno ingĩgoka. Or maybe you have found a strand of hair in your food, then hena rũcuĩre irio-inĩ ciakwa. Hena rũcuĩre irio-inĩ ciakwa. Or let's say you have been served with undercooked food, you will call and say, irio ici ti hĩu wega. Irio ici ti hĩu wega. Or now the scenario is that of overcooked food, then you will say, irio ici nĩ hĩu mũno. Irio ici nĩ hĩu mũno. Or maybe you are making a complaint of food that was too greasy, then you'll say, irio icio ciuma na maguta maingĩ. Irio icio ciuma na maguta maingĩ. Or you have found yourself in a situation where you are served with bland food. Irio icio gũtirĩ ũndũ igũcamaga. Irio icio gũtirĩ ũndũ igũcamaga. Or maybe the food was too salty. Irio icio ciuma ndũrũ cumbĩ. Irio icio ciuma ndũrũ cumbĩ. From the complaints, and now you have found yourself in a situation where the food is too good and now you want more. You will say, no ũnyongerere ta ici. No ũnyongerere ta ici. Or you want to ask the person you are eating out with how their food was, then you ask, ciaku cikũhanaga atĩa? Ciaku cikũhanaga atĩa? You've just had food and now you are thirsty and you would like to have a drink. You say, ndĩrenda kũnyua kĩndũ. Ndĩrenda kũnyua kĩndũ. After a meal and one of you had asked for a dessert and the other one had not, one feels generous and they ask, can we split this? Nĩ ũkwenda tũgayane? Nĩ ũkwenda tũgayane? And on that sharing note, my dear listener, we have come to the end of our lesson for now. My sincere hope that you enjoyed eating out there with me in Kikuyu. And I hope you join me as we travel in our next lesson. From me, it's goodbye.